Riboti-inĩ ya o mũthenya ya COVID-19, kaunti ya Kisumu nĩyo ĩratongoretie mũthenya wa ira na arwaru erũ 129. Kaunti ingĩ cia Nyamira, Siaya na Homa Bay onacio ikĩonekana kwambatĩra ithabu-inĩ rĩa kaunti iria irĩ na arwaru aingĩ. Ũndũ ũyũ nĩguo ũtũmĩte andũ a wendi mwega kwambĩrĩria kwĩyumĩria na gũteithĩrĩria harĩ kũhũrana na gũtamba kwa mũrimũ ũyũ. Ceceni igĩrĩ cia borithi arĩ imwe cia iria igunĩkĩte na kũhũrĩrwo ndawa. I got to hear people saying that the numbers had really gone up in Kisumu. I had one or two friends of me check at the hospitals. They said the hospitals were full. And I said then it was definitely a necessity that the police stations would probably need some help with fumigation. So that's how I ended up coming through Kisumu. Komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kisumu nĩ aikĩtie ihoya kũrĩ mũingĩ rĩa o mũndũ anyite itemi rĩake harĩ kũhũrana na mũrimũ ũyũ ũrĩa ũronekana gwĩthegea kaunti-inĩ ici na gĩkĩro kĩnene. From the public places like the churches and also the bars and restaurants, they should adhere to the laid down protocols by the Ministry of Health. Kwambatĩra kwa namba ya arwaru a COVID-19 kaunti-inĩ ya Kisumu ona ikuũ iria cionekanĩte nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie thirikari ya kaunti ĩyo kũgathĩka mĩtaratara ya gũteithĩrĩria kũhũrana na mũrimũ ũyũ, ĩrĩa nĩ hamwe na kũhinga nyũmba cia mahoya kwa ihinda na wabici iria iheanaga motungata ma thirikari. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.